Memerekio nĩ ceceni ciothe cia ũmemerekia guothe bũrũri-inĩ. Gũtirĩ kiugo kana ũndũ ni hakwa ũrahĩtũkire kuma o hĩndĩ ĩrĩa Justina Wamae araingĩrire mena Ruthu Mũcerũ, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua maraingĩrire marĩ na Mheshimiwa Martha Karũa. Ndereti ĩyo ni hakwa nĩ ndĩramĩrũmĩrĩire na kinyi, na nĩgetha tũtaũkwo ũrĩa kũraririo, ndetha mũndũ objective, mũndũ ũtarĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, na mũndũ mũĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Paul Kibicho, professor, wakiri, mũigithia, mũtaarani wa wonjoria na HSC. Twaheirwo hĩndĩ ĩmwe nake head of state commendation, nĩwe tũrĩ nake thĩinĩ wa studio, Dr. Paul Kibicho. Yes, sir. HSC mwenzangu. Mũthenya ũmwe tũrũmanĩrĩire ndakĩrĩ ndarĩ igũrũ warĩ kĩanda no ciakire o page ĩmwe. Nĩ wageithĩka. Mũno. Ndĩrona mĩaka ũrĩ igũrũ rĩakwa. Of course. Na nĩ weka wega tondũ woka nayo. Ndũĩ andũ makĩigua angiuga ndĩ na HSC matikĩrĩ. Andũ arĩa matarĩ mamĩmenya. mamĩona no mamĩona. Ĩno nĩyo ngoga ya Head of State Commendation Civilian Division na ĩheanagwo nĩ president. Ti gĩkĩro kĩa na gũkũ thĩ. Aya. Nĩ gĩkĩro gĩa kũrĩa igũrũ. President na nĩwe commander. Commander in Chief of the Kenya Defence Forces, Nĩwe watũheire. Head of State and Government, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩwe watũheire. Na itiheanĩtwo- The fourth president. The fourth president of the Republic of Kenya. Nĩguo. Yes. Na ndĩheagwo a Ĩno ndĩheagwo andũ o ũguo. Ĩheagwo mũndũ wĩkĩte kaũndũ ga gũteithia bũrũri. Nĩguo. Titagwo thoko mũgateng'erera. Ititagwo thoko. Titagwo thoko nĩ mũndũ Nĩ ũreroreire ndereti ya ira, Kĩbico? Ndĩrarĩ under instructions kuma kũrĩ Governor 48 ngorwo ndĩ nyũmba, so I was in the house by 3:30 nĩgetha thikĩrĩrie ndereti ciothe, nĩgetha ngĩũka hau ndigoke kũ ngai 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 kahara kana kũheana ciakwa. Rĩu nĩkĩ gavana nĩkĩo ona nguĩte indo igũthiaga ithithite ici iratwara na thuti ũmũthĩ, kĩndũ gĩothe nĩ black. Tiga no thaa mathaa ma gold, ici ingĩ ciothe nĩ Nĩ black. ndona thimũ buraki, ibuku nĩ buraki, thuti nĩ buraki, microphone nĩ buraki. So the thing is, ona iratũ no black na thogithi. Thaa na taino ũcio. Tondũ icio nĩ ikũbatara gũthiĩ kaũndũ kangĩ. Na thaa ĩyo nĩ ya goro. Ndiĩkagĩra kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma ndĩthwe moko. Ici nĩ ĩka ithatũ mwena wa katoroni. Na taini ĩrĩa ĩrauga power and authority. Ici ĩkagĩrwo nĩ mũndũ wĩna na uge. Ici ti mũndũ ekagĩra ĩrĩ nĩwe wekagĩra, yumaga macini ũgekĩra ngingo. Ĩtũkagĩra kwa mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, Aca. Nĩ uthi ũrĩa original. Original ici nĩ rĩu ũngĩenda kũmenya kĩndũ original. Good. Haya, Kĩho. karibu sana, Kĩbico. Thank you mũno, bwana Kamau. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ rĩ, tambe wĩgwete wega makũmenye wega, mũndũ ũtarĩ wa mũndũ ũtakũĩ. Ah, thank you mũno, bwana Kamau. Nyambe ngũcokerie ngatho Nĩguo. Nĩ kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ nĩgetha njũke tũgĩe na kwaranĩria na eroreri aitũ. Ngoretwo ndĩ mwĩroreri waku kũrĩa nja, nĩ wanjiga buriji matukũ maingĩ ma. Reke njoe kanya gaka ngĩcokerie Ngai ngatho ũcio ũrakũhutahutirie aragĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩnyite ũgeni. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Mwangi wa Kĩbico, ngenda kũnjĩta rĩu nĩyo mũnjũĩ narĩo mũno, na niĩ ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa biacara na thũgũrĩ, na ndĩ o wakiri ũngĩthiĩ wĩhie ũndĩhe nĩ ngũgũtetera. Ngĩkoragwo gũkũ Nairobi na ngoragwo ndĩ CEO wa Panorama Consulting Company, na ngakorwo ndĩ chairman and founder Quest Pinnacle Investment Ventures Limited, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ njĩkaga. Ĩyo nĩ kĩ ĩkaga nayo? Ĩyo nĩ kũigithia mbeca na ũgacaria andũ aingĩ mũno, mũndũ ũkũnjigua tawe, mũndũ ũkwenda kũingata thĩna. So, ti kĩrabu kĩa andũ othe ĩnĩ, nĩ mũndũ ũkũhota gũkĩ wĩna mĩgariũrĩre. Agoka tũkoya mbeca ciao tũgathiĩ tũgaciinvestithia kũrĩa igũtũhe kĩndũ gĩtagwo maciaro mega. Ũcio nĩguo njĩkaga thĩinĩ wa Quest Pinnacle Nĩ Investment wega. Ventures Thengiũ Limited. mũno, na nĩ ũrathĩkire mũthenya wa ira, nĩ ũreroreire ndereti Yothe. kuma o ya mbere Na na ndĩrandĩka ya note kerĩ. ũrĩa ũranjĩrire njĩke no wake mwarimũ ndĩ ũgĩthiĩ, tondũ ndĩ mwarimũ wa university nona note nĩcio ici ngandĩka. Mwena ũyũ nĩ Martha Karũa, ũyũ nĩ Gachagua, Martha Karũa, Gachagua, ngoka Martha ndũmĩrĩte peni ithatũ. Ici mbuku iheanagwo nĩ bengi, mũndũ ũkinyĩtie mirioni 100 bengi ndũrahitha. Atĩrĩrĩ. No nĩ wona kũrĩa ĩno rĩu we no ũkorwo na akaunti kuo, no ndũngĩnengererio ũguo, no nginya ũkorwo Ndona ũkinyĩtie nĩ ikĩro bengi itiganĩte. ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ĩno itũ. Kũu nĩkuo tũkoragwo. Reke tũrore ndereti cia ira. mũthenya wa ira. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũkenirie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũrakaririe? Ah, lakini nyambe njarie naya mararĩa mbere ndagĩka igĩrĩ kana ĩmwe. Arĩa mbere nĩ Justina wa Mae Na Ruthu. Na Ruthu Mũcerũ. Ehe. Niĩ wa mbere bwana gavana, niĩ ndĩ mũndũ ũthomete agathiĩ kĩrathi agaikara thĩ. Supervisors ciakwa othe me muoyo. Ũngĩthiĩ Jomo Kenyatta, Professor Karanja e muoyo, Professor Mike Irabo e muoyo, Professor Gregory na Musonge e muoyo, othe me muoyo rama. Koguo niĩ ndĩ mũndũ ũthomete agathiĩ gĩkĩro gĩa gũthoma. Na tũgĩthomithia arutwo twambaga kuona nũ ũreharĩirie harĩ wĩra ũrĩa wamwĩta arute. Mũirĩtu ũyũ magũkorwo na mũndũ ũinainaga ũũ rĩ, nĩ areharĩirie mũno Justina. Justina nĩ areharĩirie. Nĩ areharĩirie, nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo homework yake wega mũno, na ararĩ na kĩndũ gĩtagwo stage control, na ndararĩ na stage flight. She was composed na arageria ku articulate issues ciake, ona angĩkorwo kĩrĩa arendagia gĩtirĩ na gĩtiratwarana na bũrũri wega mũno rĩ, nĩ arageririe kwaria wega mũno, na tũrona kĩndũ gĩtagwo maturity. Madamu ũyũ nake ũgwĩtwo Ruth, roho nĩ ũramũingahaga mũno, roho tondũ nĩ wa kanitha na Mwaũre nĩ mũtungatĩri. Onake no ageria kũ put up her position, no korwo nĩ ndĩramakaga in terms of kuoneka mũndũ ũrekĩte kĩndũ gĩtagwo homework, nĩ ndingĩraheire Justina marks nyingĩ. Whatever she was discussing notwithstanding the content of her discussion, kana kwa mujibu wa muktatha. Nĩ njiguaga mũkĩgeria kwaria gĩthweri gũkũ na ngagĩcokia ngatho mwĩna gĩthĩnji. Madamu ũcio nĩ arageririe. Nĩ arageririe mũno na nĩ maronanirie maturity, na njokeria arĩa maraharĩrĩirie tabarĩra ĩyo ngatho cia mwanya mũno, ĩrarĩ njega. Na ndĩracokia ngatho kũrĩ mwathani. Rĩu reke tũke kũrĩ arĩa tũragetereire na hĩkĩkĩ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari. Reke nyambe njuge aciarĩ Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Martha. Gachagua na Martha. Na Martha. Andũ acio nao nĩ mareharĩrĩirie, nĩ marekĩte homework yao wega mũno. Nĩ andũ maraikanagia na ũkaigua mũndũ nĩakwenda gũikia mũndũ na njĩra ya gĩthomo ĩtagwo in a witty manner, ti in a pedestrian way kana lay persons lay, nĩ in a witty manner. Tondũ nĩ ũkwenda kũigua Gachagua nĩ akwenda gũkĩria mwena ũrĩa angĩ Wangari. Wangari nĩ ũhetwo mũgũnda South Gariama. Nake Wangari akamwĩra, Martha Wangari akamwĩra, angĩkorwo wĩna evidence, na ũthiĩ kũu ũthiĩ ũrie, na ũthiĩ kwa mĩgũnda, ũthiĩ ũke na tangible evidence nĩgetha substantiate your hypothetical position atĩ nĩ ndĩ mũgũnda. Aracoka arerwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nĩ aheirwo mbeca cia BAT, aramwĩra ũthiĩ ũrore na ũcunguce, na ngĩthiĩ kinya ngĩthiĩ kinya nginya ngĩra DPP niĩ thuthurio, na icio mbeca ikĩoneka ti ndanĩirwo nĩ New Dawn. Ũcio nĩ wakĩigua rĩu hau nĩ ndĩrakĩborire. No kuona andũ acio nĩ marahotaga kwargue mũno. Na ũndũ ũmwe ngwamba nyambe njũke mwena wa Karũa, nĩ ũndũ ũmwe ndĩrarorire Karũa from the kuma kĩambĩrĩria kinya mũico, nĩ kĩndũ gĩtagwo objectivity. Objectivity nĩ ndũ? Objectivity nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũraria ũrĩ na kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki. Araugire atĩrĩrĩ, niĩ marĩa mothe tũraria nĩ mega, no kĩndũ kĩrĩa ndingĩenda mũtũrĩre-inĩ witũ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo the rule of law, nĩ kũrũmĩrĩra gatiba to the letter. Nake mũndũ ũyũ madamu ũyũ ũgũkĩũria ciũria ũyũ mwerũ ũgũkorwo na mũcũndũ ũrĩ igũrũ, arakĩmũria Tosabedi etagwo, nĩ ũkũmũmenya madamu ũyũ Zubeida. Zubeida. Aramũria tondũ rĩu kũringana na your presidential candidate mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Raila Amolo Odinga nĩ akũhete kĩndũ gĩtagwo Ministry of Constitutional Affairs. Ndũkona ta tĩkarehe conflict thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mekire ma kũboru maũndũ megiĩ kĩwatho. Aramwĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo policy makers na nĩ kũrĩ arĩa ma-implementaga. Arenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ endaga kũhandwo nĩ bwana Gachagua, aramwĩra niĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ, institutions will be independent. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ rĩ, department citũ rĩ, nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo mĩtaratara ya mĩkĩre ya maũndũ, no wabici nĩ he kĩ ũigĩrĩrĩki nĩ Wa gatiba. kũruta wĩra. Gachagua nake aragĩũka, wa mbere nyambe njokie ngatho tondũ Martha Karua arokire na ciana ciake, aroka na tũcũcũ twake. Hau hararĩ hega, Hararĩ gĩtiki. hega, tũcũcũ twake. Wake, Nĩ tũronire njiarwa. Njiarwa ciake. Hau hararĩ hega. Ona Gachagua nĩ arokire na mũtumia wake, na aroka na ciana ciake, na make sure nĩ mu understand mwana wake nĩ software engineer. Nake mwana ũcio ũngĩ nake nĩ medical doctor. Ndinamona. Mararĩ kũu na mũtumia wake. Nĩ wathĩa. Na nĩ arekire nĩ kuonania kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa family values, which is okay. Aragĩcoka arakiuga atĩrĩrĩ, mwena wao rĩ, harĩ handũ marathiaga ũkaigua ũmwe nĩ akũhotererio. Tondũ aroragia atĩrĩrĩ, na nĩguo naniĩ njũragia, nĩkĩo gĩtũmire ũnjĩte gũkũ studio. Nĩkĩ gĩgũtũma Kamau harĩ andũ 100 no kuoneka ũgwĩtwo? Na ti gũkĩerũho kĩerũhire mũno, ti mwĩhumbĩre ũkoragwo ũrĩ exceptional mũno, ti gũkĩraiha wakinyia biti 8. Nĩkĩ gĩgũtũma wabici iria ciũmbĩtwo nĩ thirikari mũkaugaga nĩ iratũmĩrwo cia gũkora? Arĩa angĩ marĩ kuo mbunge magĩte gwĩtwo nĩkĩ na matirĩ kinya mwena wa thirikari? Nĩ tondũ ũngĩkorwo na maroro Ũgĩkorwo gatagatĩ ka andũ 3,000 kuona cati ya white, aya angĩ mati existaga. Na nĩkĩo ũiguaga kinya matatũ-inĩ ũkaigua kuma na andũ 7 na wanda na wandaro. Kuma na Wandaro. Nĩ mũkũrinũ kuma na tondũ nĩ wambĩrĩria gũkĩoneka. So debate ĩyo nĩ ĩratwarithirio wega mbona Kang'ethe ndĩrakĩandĩka noti ũrĩa ũrakĩnjĩrire, na tũgũthiĩ ikinya gwa ikinya tondũ niĩ ngĩrĩ mwarimũ, na nĩgetha ũmenye ndĩ mwarimũ no nginya ũkandĩka ũũ. Ngwenda ũtũterebe tondũ niĩ ndĩ mũiya mũgambo, niĩ ndingĩhana mawoni makwa. Ndũngĩheana tondũ rĩu we ndũngĩ, no ũkorwo ũrĩ mũndũ mũru. Mũndũ ũgũgĩtwo Gachagua kuga na mĩaka 57 nĩguo araugire. Araugire na mĩaka 57 years kuma agĩciarwo, na arauga nĩ akoretwo thĩinĩ wa public service for 15 years, arauga nĩ akoretwo thĩinĩ wa private service for 15 years, na nĩ mũmbunge kĩmera kĩa mbere mĩaka 5 twaringanire wega oka 35. Kuona gũkĩonania andĩkirwo wĩra na mĩaka 22 tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa mathabu na ndiagũaga, na professor akwa ndakwĩra mere muoyo kinya Karanja wa Kabareka. Arauga we nĩ mũndũ hard working, twambe tũke hau, na arauga nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo zero to serve na eager to serve, na nĩ mũndũ ũramenya mabataro ma andũ mũno, na arakiuga nĩ mũndũ ũĩ atĩ mathĩna marĩa marĩ kuo nĩo mangĩnina. Niĩ mũndũ ũngenagia nĩ Karũa, tondũ Karũa nake ahingũra mũromo, Sofia, nĩ Sofia, Sofia ararĩ kũu, arakĩmwĩra Karũa, arauga niĩ kĩrĩa njũĩ njĩkĩte, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra, ndĩ mũndũ ũheaga mawatho gĩtĩo, na ndĩ mũndũ ũkoragwo na allergy ya kwenda kũhahama indo, nĩguo aroigire. Aroigire, me, I don't have appetite for land. I do not have appetite for becoming a billionaire. Nĩ araugire ũguo. Katiguo araugire? Ndarĩ, ĩtagwo atĩa? Ndarĩ ũkoroku. Ũkoroku. Ndarĩ ũkoroku. Na arauga ũtonga wake nyambe ndũgamĩre hau, tondũ I was very keen. Tondũ kĩndũ kĩmwe debate ĩno ĩrekaga rĩ, tũtiendaga kuona Martha Wangari Karũa kũmuona tu TV-inĩ. Tũtiendaga kuona Gachagua. Nĩ tũmũĩ maita maingĩ mũno Gachagua, nĩ tũgomanaga nake kũrĩa tũgĩthiaga gũkĩrĩa mĩkawa-inĩ. Tũtigomanaga nake nĩ tũrĩũgĩte tinĩ. Tũmanagia tondũ mĩkawa ndĩkĩrĩ political inclination. Ũragĩthiĩ cira na njĩti China ũkua rĩkĩ ngora. Wendaga kuga atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. No ũrĩkunya nda. Twendaga kũigua atĩrĩrĩ, andũ aya maroka kuoya gũkorwo marĩ running mate a president yao rĩ, nĩ makinyĩtie gĩkĩro. Karũa arauga niĩ ũtonga wakwa nĩ 156 million Kenya shillings. Kuma rĩrĩa anjirie kũruta A very wĩra. humble figure to be sincere. Kuma rĩrĩa Karũa wĩ over 30 years, niĩ ũtonga wakwa nĩ 156. Na arauga gĩtũmi kĩa ũtonga ũcio wambatĩre tu 156 tondũ wa kĩndũ gĩtagwo inflation. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arauga niĩ mbeca iria ciakwa ihingĩirwo nĩ thirikari in a frozen account nĩ mirioni 200. No ici ingĩ cia tũindo twakwa nĩ mirioni 600. Na kĩũria kĩu nĩ aracokerithĩtie. Aratua ta ataraigua. Ta ataraigua, na arauga microphone nĩ eka atĩa? Nĩ atĩ ta Nĩ yathũka. nĩ yathũka. Nĩguo team mabici mekaga. Ĩtagwo convenient, ĩtagwo selective, kwaga kũigua selective. Kĩu ndaraiguaga. Kĩu ndaraigua, kĩu ndanaigua hau ũngĩ. Cokera rĩngĩ. Ĩta, Arauga mirioni ciake ici 200 nĩcio ihingĩrĩtwo. No ici ingĩ nĩ mirioni magana, ũtonga wake nĩ wa 800 million. No Ngai ũngĩkĩmenya. Aracoka arakĩũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩndũ rĩu nĩ maandĩko makwa makĩrĩ haha mothe, Nĩ arutwo nĩ wamona. ndĩrona ũmandĩkĩte na Ndirĩ tũramu itherũ. tũtatũ. Tũramu twĩna marangi matatũ. Mwarimũ athiaga na tũingĩ. Aroria atĩrĩrĩ, Gachagua, na rĩu arorio nĩ mũndũ ũrahostaga aya marahostaga. Gachagua kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩtwo nĩ EACC rĩ, ũtonga ũyũ waku wonekaga ta wokire kumana na kaunti ithatũ na aracigweta. Ĩmwe arauga nĩ Kware, Homa Bay na Nyeri kaunti. No nake Gachagua arauga ĩhĩ ni indo ciakwa ici irorio. Niĩ ndathũkũmĩte 208, 209 na kĩ, na kĩ, na kĩ. Arakĩũrio ici mbeca ũragweterwo ũrĩa, arauga nĩ kũhũrwo tondũ wa kĩndũ gĩtagwo state capture. State capture no? Rĩu, ndaka. Araugire state capture nĩ harĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ arĩa metagwo deep state kana thirikari ĩno nene ĩtũmagĩra gũkorwo marĩ wabici na kwĩendi, na gũcaria mbeca gũtũmĩra positions ciao. Wakorwo nĩ barabara ĩgĩakwo magathiĩ magacaria tender. Wakorwo nĩ kũhũra biacara handũ ha marekererie mwananchi akĩhũre biacara magakorwo nĩo marahũra biacara na andũ. Ĩyo nĩyo maretire state capture. Na ũrĩa ũngĩ marauga nĩ gũtũmĩra vitengo cia thirikari kũhũra arĩa maroneka marĩ mũgarũ na meciria ma thirikari. Nake Karũa aramwĩra ti ũguo. Hau Karũa aranjakire mũno. Of course she is a scholar and she is a lawyer. She is my senior counsel. Nĩ aragwakire? Karũa nĩ njaka, ona mbere ya gũtuĩka running mate na Karũa arĩ na thimũ yakwa na message irĩ haha. Twaragia na Karũa because these are the people I talk with. Ndamwĩrire niĩ ngĩmwĩra nĩ angenagia kuma ona atarĩ atuĩka, atarĩ appoint, atarĩ heo gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga. Aramwĩra state capture rĩ, nĩ gũtũmĩra positions cianyu gwĩtongia ũrĩa gũtagĩrĩire. So nĩ maragĩtarĩria what is state capture. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, Nĩ makahũrana na andũ metagwo corruption cartels, mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, corruption cartels, ithugu cia na instant millionaires. Tondũ ona Kamau ta kĩbico nyambe njeherie debate, twathomaga nawe kĩrathi na gũtikĩrĩ na thĩna, Ngai nĩ arathimaga andũ na njĩra itiganĩte. Rĩu ũgokaga na chopper harĩa niĩ ũkanyonagia niĩ na ma PhD makwa na ma degree makwa ndirĩ ũndũ njũĩ, ndĩ kĩrimũ we nĩwe ũĩ, na watuĩka instant, na instant coffee, gũtonga na ũtukũ ũmwe, gũtonga na ũtukũ ũmwe. No ngĩũrio kĩhumo gĩa ũtonga ũyũ rĩmwe nĩ ũraga narration, harĩ na kĩndũ gĩtagwo hatiratwarana. Ĩyo ĩno ĩtagwo it's a paradox. Ũngĩũrio kũrĩa ũrutĩte indo ici, tau nĩ ũngĩnjũria ndagũrire atĩa, nĩ njũĩ ndagũrire, ona rithiti ĩrĩ ho, kũ no nginya ũkorwo na ũira. Ũguo kũrĩ andũ atongu bũrũri ũyũ, no ti ũtonga genuine, ti ũtonga wa ma, ti ũtonga wa ma. Angĩrwo atarĩrie ũrĩa atongire, ndangĩheana rũgano. Augaga akĩũria gĩcokerwo, augaga akĩũria gĩcokerwo, kana ndanaigua, ndanaigua. Rĩu twagĩthianga rĩ, nĩ maroririo rĩ, we ũgũkorwo hana running mate wa mũthemba ũrĩkũ? Na harĩ ciugo bwana Gachagua aratũmĩrire tũgũcimũrĩka mũno, na nĩguo tũcimũrĩke objectively once again. Running mate wa mũthemba ũrĩkũ? Ũgũkorwo ũrĩ running mate wa mũthemba ũrĩkũ? Gachagua araugire niĩ ngakorwo ndĩ deputy president wa gũgathĩkagĩra mũthuri ũyũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto. Nĩ ngathikagĩrĩria ũrĩa kanjĩraga na nĩ ngekaga maũndũ marĩa kanjĩraga, no niĩ ndikwenda kũhana arĩa marĩ wathani-inĩ ũmũthĩ, atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mũrathime nĩ mwathani na meciria gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ kũhũra mũndũ ahũraga, na aratũmĩra kiugo inferiority complex. That to me was not kind. It was not kind. That to me, as a scholar, tondũ niĩ ndĩ scholar na niĩ ndiendaga confirmation ya mũndũ, feeling nĩ nderĩhĩire. As a scholar, that was a bit demeaning. Tondũ rĩu arendaga kuonania categorically atĩ Dr. William Ruto is more sharper and witty than President Uhuru Kenyatta. Tondũ nĩguo arauga angĩkorwo mũndũ wĩtagwo Ruto nĩ more, he was more strong or stronger than Uhuru Kenyatta. What Uhuru Kenyatta could have done nĩ gũtũmĩra hinya wa mwanake ũyũ make thirikari. Sometimes nĩ wega ũgakorwo ũrĩ a bit moderate na ciugo ciaku ũkĩaria kĩndũ kĩng'ang'a-inĩ. Arakiuga niĩ nĩ ngakorwo ndĩ mũndũ ũgũtungatĩra bũrũri ũyũ witũ, na he mũndũ wĩtagwo president wakwa ndĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. No nĩ ndĩrakenirio nĩ mũndũ wĩtagwo Martha Karua. Martha Karua araugire atĩrĩrĩ, egũkenia maita maingĩ atĩa? Rĩ, na niĩ ndirĩ biased, niĩ am used, tũronaga TV ithuothe. Martha Karua augire na ndĩramwenda mũno tondũ ũcio ĩyo nĩkĩo ndĩratũmĩra kiugo objectivity. Araugire atĩrĩrĩ Martha Karua, niĩ ndĩ Martha Karua rĩ, ndigũka haha ndĩmũhenie mbere ya TV atĩ tũtikaga kũhĩtania na His Excellency Raila Amolo Odinga Jacom. Chairman Jacom. Tondũ maũndũ andũ mathanwa merĩ marĩ kĩondo kĩmwe rĩ, matiagaga gũkongorania. No kĩrĩa ngeka rĩ, tũgaciragĩra nyũmba, tũgacũvĩra mathĩna maitũ nyũmba, tũtikamarehe kĩng'ang'a-inĩ, because you should not wash your dirty linens in public. Ma mwahĩtania na mũndũ tiga kumia, tiga kumia nja na gũkũ, na tiga gũka kuga mahana mahana. Nĩkĩ ngwĩre, that is one of the ũndũ ũcio nĩ arangenirie mũno. Aracoka aroiga ndĩraingĩra position ya deputy president ngĩmenyaga that my job is cut. I am the principal assistant. I'm not a substantive. Tondũ there's a difference. Substantive nĩ kuga ta ũrĩa ũkoretwo gũgĩthiĩ, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrora ũteti wa bũrũri ũyũ witũ na njĩra njega rĩ, ũyũ ũronekaga tarĩ co principal. Tarĩ president ũngĩ. Although Mathaga, the instruments of power, they were not transferred to him. China Uhuru Muigai wa Kenyatta. President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma Icaweri harĩa hakuhĩ na Mũtomo, niwe commander in chief of the Kenya Defence Forces na niwe head of state and government. Na ndagayanĩte gĩtĩ kĩu na mũndũ. Na deputy president akorwo na authority wa ku appoint andũ ũrĩa ũkoragwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Arauga niĩ kĩrĩa ngeka nĩ kũrora harĩa tũngĩteithania na mũndũ wĩtagwo president, harĩa tũngĩaga kũiguana rĩ, tũgaikara thĩ tũgacira, tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩ, rĩringagwo na njũgũma ĩmwe. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu nĩ Martha Karua. Rĩu harĩ Martha Karua, nĩ ngũcoka harĩ my brother mũndũ wĩtagwo Rigathĩ Gachagua. Ona but I was very happy with both of them. No nĩ ngũthiĩ gĩkaĩra ũritũ kũrĩa ndĩrakĩiguire kũrĩ na ũritũ. Gachagua mbere nĩaugire mena manifesto nditũ mũno, nyambe njũke hau ũhoro wa manifesto. Araugire manifesto yao ya Kenya Kwanza mathire magĩcollectaga data na maũndũ marĩa marehete ti mao nĩ magũthikĩrĩria andũ a Kenya kũrĩa ground-inĩ. Na arauga o maingĩra ũthamaki-inĩ nĩ makagũithia mũtu, nĩ makagũithia bataraitha, no rio nĩ host mũkagũithia atĩa, ndanaheana itũmi. Araugire mbeca ikoretwo igĩtũmĩrwo ũguo hivi na hivi, shagara bagara ovyo ovyo, icio nĩcio magastabilize matho tũgũka hau. Araugire they have the most articulate vibrant manifesto. Nake madamu wĩtwo Martha Karua aramwĩra atĩrĩrĩ, the first thing Baba did, which I'm also a witness, Athire bũrũri wothe, if you remember. Athire agĩcollectaga data kũrĩ andũ othe gũkĩigua ũrĩa mangĩkĩenda. Nĩ marakĩaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo manifesto ciao. Nĩgetha tũthiĩ page ĩno ĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, Martha Karua aramba ararũgama, twambe tũke ũhoro wa fertilizer. Martha Karua aramwĩra it is unfortunate we ũrĩ mbunge, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ndũĩ nĩ kũhĩtũkĩtio kĩndũ gĩtagwo atĩ fertilizer ĩtuĩke subsidized yume 2500. Gachagua aracomora bahasha, arathoma iratathi. Iratathi. Iratathi araumire. Nake mũmwandĩki host aramũria atĩrĩrĩ, we cannot authenticate iratathi rĩu. We can't, ona tũgũkorwo rĩngĩ rĩrarutĩtwo Kenya Gazette, we cannot authenticate this paper. Tondũ mũndũ kĩu nĩ gũcira wega, arauga nĩ makagũithia bataraitha. Nĩ meno nĩ makagaithia nĩ ũramĩroreire. I'm telling you, bwana Kamau, ithuĩ nĩtũikaraga kĩndũ gĩtagwo Board of Postgraduate Studies gũthikĩrĩria mũkĩaria. Tũtiũkaga kũmũthima ũingĩ wa njuĩrĩ na diameter ya maitho, tũkaga gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ wa matũ. Nĩguo aracoka reka atĩa aramũria. Aramũria, arauga atĩrĩrĩ, nĩ makagũithia mũtu, na nĩ waiguire kinya mũndũ wĩtagwo Icũng'wa akiuga ũguo, nĩ makagũithia maguta, nĩ makagũithia kĩ. Na ndĩraigua statement ĩngĩ yakĩrutwo nĩ mũnene wa bwana Gachagua, arauga atĩrĩrĩ, atĩ president egwatagia atĩ bei ya mũtu yagĩa goro tondũ wa kũndũ gwĩtagwo haro ya Russia na Ukraine. Aramũria kana nĩ yagĩthirire. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arakĩgeria ku outline manifesto ya ũrĩa mageka na ũrĩa makahota gũteithia mũndũ ũyũ wa haha thĩ. No mũndũ wĩtagwo Martha Karua aramwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe ũraria nĩ ũkũbatara gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo information yamo, tondũ angĩkorwo munya nĩ mahĩtũkirie na ũndũ ũcio wĩkĩrwo Kenya Gazette teyo gũcomorete hau mbere rĩ, ĩrakiuga angĩkorwo indo itigũkinyĩire rĩ, thogora nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũgwe thĩ na ũtuĩke subsidized, nĩgetha mũrĩmi wothe atuĩke wa gwĩka atĩa, wa gũgĩkinyĩrwo nĩguo. Angĩkorwo itigĩkinyĩirwo rĩ, watho nĩ wa gwĩka atĩa, wa gũkinya ũguo, wa kũmakinyĩra. Mũndũ wĩtagwo Martha Karua aroiga ũũ na akĩaria ũhoro wa manifesto yao, ndĩrathiĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ na tũrĩ na time. Time ĩho. Thank you. Arauga atĩrĩ mũndũ wĩtagwo Martha Karua, ithuĩ manifesto itũ rĩrĩa tũrauga nĩ tũkahota kũrora maũndũ ma mwananchi wa kawaida na arĩa makoretwo marĩ very disadvantaged thĩinĩ wa thĩ ĩno itũ ya bũrũri ũyũ rĩ, ta andũ 2 mirioni rĩ, tũkamanengagĩra mirioni cigana, 6,000 o mũndũ o mũndũ. Na nĩ ũkũigua makĩũria ĩkaumaga kũ, no korio ici marauga nĩ makaheana 100 bilioni ikoima kũ. Tondũ cia Hustlers Fund. Arauga nĩ akahota ũrĩa nĩ makahota makageria magĩe na kĩndũ gĩtagwo socio economic rights, which is enshrined in the constitution. For information, mũndũ wothe wa Kenya nĩ arĩ right to health, right to food. Ĩno gĩgatiba nĩ batiĩ kũheo irio, ndibatiĩ gũkua nĩ ng'aragu. Hau nĩho marokagĩra makauga nĩ makarestore dignity ya mũndũ. Nĩ ma magacoka Karua akauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tuone kana tũkahota kũhingia manifesto ici citũ rĩ, rekei twambe tũrore track record, track record ya mũndũ kana iguire hau. Angĩkorwo ũrĩ public servant, na haha Karua arenda kwamba kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Gachagua, tondũ Gachagua arendaga kuonania Karua nĩoragĩra wĩra o ta ũrĩa mũndũ wĩtagwo Polycarp Igathe oragio nĩ mũndũ wĩtagwo Sakaja te kwahiũha nĩ waumĩrire. Mũndũ wĩtagwo Martha Karua araugire atĩrĩrĩ, niĩ my conscience, ũrĩa mami baba na marĩ muoyo marĩ kũrĩa Kĩmunye mandutire rĩ, ndibataire kũrĩaga mbeca cia bũrũri itararutĩra wĩra. Conscience nĩ thamiri. Thamiri yakwa ndĩtĩkĩtie. Nĩ ĩrarega. O ta niĩ kĩbico, niĩ ndũngĩndĩra gũikara ũguo burĩ, no nginya ngorwo nĩ ndũmĩrire meciria na mathaa makwa. Gũikara thĩ tu ũtarĩ wĩra waruta na ũrĩhwo. No coke ngũria ĩtagwo harĩ kiugo aratũmĩrire, double speak. Double speak nĩ kuga? Double speak nĩ kuga ũraria na tunue methe ũhana njĩmbĩrĩ, ũgathiĩ ũkauga maũndũ marĩa mega mekĩtwo nĩ maitũ no ũrĩ kuo, no ũrĩ nyũmba ĩyo, no marĩa mathũku nĩ ma andũ arĩkũ? Nĩ maya no ũrĩ o In nyũmba ĩrĩa. fact, harĩ kĩndũ gĩtagwo moral authority. Moral authority. Moral, this is what we call moral values and ethical values. Ndũngĩhota Kamau kũnegenaga tuugage Inooro ti rĩega TV na ũranegena ũrĩ o kuo, angĩkorwo ũrĩa ũrĩ riko angĩtogererwo nĩ ndogo ndetagĩrĩra kwĩrwo ume. Wonaga mũndũ auma akĩrĩraga maithori akauma riko, tondũ solution ya kũrĩra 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 nĩ kuma riko rĩngĩhiũha mũno. No ndũngĩkorwo ũrarĩrĩra o riko ũgĩthegenyaga cabaci na mandathi na matumbo, ndũgege ti kwega, no no mũrathegenya. So moral authority nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũbataire kama gũkoragwo ũkiuga atĩ anga kũna ti kwega na no kuo kĩrĩ. Yes, na nĩkĩo iguaga mũgĩkũyũ akiuga Uma, atĩrĩrĩ, mũrwaru ndandumaga kĩ mũmũhiũhĩria. Tondũ na mũndũ wĩtagwo Gachagua arauga tiga nĩ gatiba ĩno ĩno gatiba iria mũrutwo angĩikĩtio nja 2018, nĩguo araugire. Gachagua arauga tiga nĩ kĩndũ gĩtagwo gatiba, tondũ maroririe atĩrĩrĩ, ũigue memory yakwa nĩ njega, no ende gĩtĩ kĩa deputy president gũkĩrĩ elective kana gĩkorwo kĩrĩ appointive. You remember those words they used? Those words, I'm putting them verbatim. Elective nĩ gũthurwo. Nĩ gũthurwo. Appointive nĩ nĩ kuorotwo. Gachagua arauga we nĩ gũcoka njuke mwena wa Martha. Gachagua arauga we ehe, Kaba ũguo gatiba ĩrauga, tondũ ko gatiba yaugaga nĩ kuorotwo rĩ, mwanake witũ wa Sugoi angĩinũkĩtwo rĩ, mwanake witũ wa Sugoi angĩinũkĩtio kĩroko mwaka 2018. Deputy President angĩinũkĩtio 2018. Nake Karua aracokia in her charismatic manner, in her normal semblance, arauga atĩrĩrĩ, tũrũmagĩrĩra gatiba ĩrĩa yahĩtũkirio, tondũ if there is any book of reference ĩngĩtũteithia kuongoca bũrũri ũyũ nĩkĩ. Araugire, "I'll obey the rule of law." Nĩ akabuatana ahe gĩtĩo. Arauga we shall be respective to the constitution. Nĩ tũkahe gatiba gĩtĩo. Acoka auga, "I'll help the captain to stick to the rule of law." Nĩ ngateithĩrĩria mũtongoria wakwa We'll abuate make watho. Yes, we'll make the market, we shall create an economy which will be full of social justice as per the article 46. Rĩu ararekia ũkĩandĩkaga? Of course. Tondũ wandĩkĩte verbatim. Nyandĩkĩte verbatim. Ndũĩ nani inu kama ũtigana andũ makĩenda kũhũthia gĩthomo gĩkĩ gitũ, na tũtirĩ andũ aingĩ. Ngwĩraga tũrĩ andũ 9,000, na gĩtũmi gĩa thirikari yayo tũhe mawĩra, ndirĩ ndamenya ngugĩra ũguo gũkũ gwaku. Tũrĩ andũ 9,000 arĩa metagwo arĩa ti a gũikĩrio honoris causa. Honoris causa nĩ tũrongithio ũkore handũ ũkore nĩ ũkũrĩaga nyama, harĩ kĩndũ kĩrabatara ũkĩmenya ona yarũma. Ĩno nĩ ya gũikara thĩ ngathoma Kamau 950. Nĩguo. Na nga defend Nĩ wega, thengio. Ndĩrandĩkaga tondũ no ngorwo ndĩ magistrate, tũikaraga tũkĩandĩkaga ũrĩa kũrathiĩ, ĩtagwo recording verbatim. Ũrandĩka atĩ Ndĩrandĩkirio na araquote article 46, ũhoro wa socio economic rights. Tukiuga ũhoro wa 6,000 rĩ, tũtirauga kuma mahuti-inĩ, kuma Kilimanjaro kana Mount Kenya kana Everest kana Longonot. Tũrauga ũndũ ũrĩ gatiba-inĩ tũkahota kũ protect arĩa matarĩ na ũhoti na hinya. Aracoka twathiĩ na mbere, onake mũndũ wĩtagwo Bwana Gachagua arakiuga atĩrĩ, manifesto yao kĩrĩa geka rĩ, nĩ ĩkageria gũkĩrĩria andũ arĩa kawaida nĩgetha mahote kuma harĩa marĩ makinye harĩa marendwo gũthiĩ, na nĩ karauga ũhoro wa bottom up. No orio pira ya bottom up nĩ kĩnda naheana hanja ĩyo wega biũ tondũ ngĩrĩ mwarimũ. Ũrandĩkire page nyingĩ. Gachagua araugire maroya bũrũri. Thikĩrĩria. Araugire we are inheriting a very dilapidated economy country. Dilapidated nĩ kiugo gĩkĩ, dilapidated nĩ kuga atĩa? Kũndũ Nĩ bũrũri wĩna marima maingĩ mũno mariku, no kamba kũria mariku nĩ mararirie ũhoro wa corruption, tũgũgĩũka hau. Araugire we have no time for side shows. Aracokirie kiugo side shows maita matandatũ. Side shows no tuge wana. Nĩ wana, reke tukiuge nĩ Ĩke wana. Tuge matirĩ na mathaa ma wana. Araugire rĩu ndĩrarekondaga, araugire we shall have respect for each other, nĩguo rauga nĩ aka respect deputy na president wake. Try inherit a very dilapidated nation. So we shall have no time for side shows, no time for inferiority complex. I was quoting him verbatim, paraphrasing him verbatim. Kuu nĩ kuo ũrĩa Kamau augire, kwa mujibu nilimnukuu, ni kumnukuu. Atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ oiga. Ũrĩa mũndũ oiga guote tũngĩthiĩ tũra igoti-inĩ rĩrĩ nĩ kumnukuu, TV ĩrehwo na maandĩko makwa marehwo, korwo ina congruence. Kenya nĩ dilapidated ĩretwo Dilapidated nĩ kuga atĩ nĩ bũrũri wĩna marima maingĩ mũno. Nĩguo kana tiguo? As far as I'm concerned, using my own judgment, tutire that much na nĩtũbatiĩ gũkĩũria ona korwo no ũkorwo ũhana ũguo rĩ, harĩ rũrũ ũpũrĩte na kũmĩenjera marima. Ehe, kĩũria kĩega. Araugire bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũtwarwo CRB. We have borrowed a lot of money. We are supposed to be enlisted in the Credit Reference Bureau. Arauga we have a Tũtwarwo huge time CRB ya dunia. Ya dunia. We have a huge task of ahead of us, so we have no time for pettiness. Pettiness will be avoided. We shall be working on the economy. We shall have what we call people driven, we have people driven manifesto. We have no time to disagree. Gũtirĩ mũndũ thondeka timetable ya ya marakarania, nĩ gũka mokaga magũgũta. Na mokaga spontaneously. We are too busy, so we have brought minds of convergence. Ndatũmĩra ciugo cia Gachagua verbatim. Nake Matho Mathakaro auga, I thank, araugire, "I will appreciate diversity," atĩ ũyũ nĩ Raila Amolo Odinga, ũyũ nĩ Martha Wangari wa Karũa. Tũtihanainie to nginya tũhananie meciria, na hau nĩho Ngai atũmbire tũrĩ na ũtigithũkanu, tondũ kũu ithuothe twĩciragia ũndũ ũmwe, tũngĩrĩ mandagĩtarĩ ma atumia ithuothe kana ma ng'ombe ta Kamau Aranet. Arguments cingĩũka, we shall have what we call in-house discussions and we shall be resort driven. Overall leader ni ngakorwo ndĩ nĩ Raila Omolo, ngakorwo ndĩ kĩndũ gĩtagwo principal assistant. Arauga, "I have been a cabinet minister for 6.5 years, na ndũrĩ waigua ngĩruma president kana mũndũ the appointing authority. I'm a woman of decorum and tandem." Nĩ atĩ a woman of decorum and And tandem. Mũtumia ngatha. Gatha wa Proverbs 31. Kau nĩ kangenia. Kau nĩ karĩa arauga we shall moderate differences of opinion. To no nginya wone muonere waku na niĩ nyone wakwa. Arauga there will be no name calling in public. Name calling nĩ kuga nĩ kũrumana kĩng'ang'a-inĩ. Like has been, yes. Ũthiĩ ũthiĩ kũrũgama harĩa Gĩthũrai. Gĩthũrai, harĩa Gĩthũrai kũrumana. Kũrumanĩra hau. Tugaga na Gĩthũngũ throwing unprintable epithets. Ciugo citangĩgweteka. Ciugo. By the way, atongoria kũrumana rĩ. Twambe tũke Mũtongoria ũguo. karuma ũrĩa ũngĩ. Tau he ũmwe ndĩraiguire agĩta ũrĩa ũngĩ coga. Imagine. Reke ngwĩre bwana Kamau, we have nĩ tũgũithĩtie ikĩro cia ũtongoria mũno Kamau, tondũ mũndũ wothe mũtongoria, number one, any leader must be a person of integrity. Yes. Must be a person of what we call honesty and trust, and must be a person who respects the opinions of Others. others. Not gũthiĩ kũrumana harĩa. Ndĩrenda tũhũmũke no wambe ũgwete kaũndũ. Haha no ndareke na karamu gatune. Atĩ reflected Uhuru Kenyatta as a weak candidate. Haya. Ndĩrakĩandĩkire ũguo, you know. Ndũ wandĩko hau wandĩkĩte na na red. rendi ti karamu karathirire rangi. Nĩ kuga ũgwati. Rĩu haha hena Harĩ thĩna. ũgwati. Ta tarĩria hau wandĩka Tondũ na red. arambire kuga atĩrĩrĩ, number one, tũgĩcoka harĩ ũhoro wa appointive and elective na common convergence. Wa mbere araugire we nĩ akwamba atĩ makwamba kũ restore dignity of the people. Aracoka arauga atĩrĩrĩ atĩ you should and I'm going to quote him in quotes. Quote it. You should allow strong leaders to prevail. But you see, there's a man called Mr. Maurice Green, the author of the book 48 Laws of Power. Number one, rule number one, never outsmart your boss. Na nĩ ũkuoya ibuku rĩu wĩna rĩo? Rĩtikĩrĩ gwakwa wabici ndũkĩũkinya Ngũrĩa mũndũ mũtune ũkũmacaji mũtune kuma kũrĩa wĩtagwo. Ngũrĩa ndarĩrĩthome rĩothe. Nĩho. Never? Never, never at any one time, Mr. Kamau, Yes. outshine your boss. Ndikageria. Tondũ rĩrĩ Kamau, ũngĩingĩra ngari na mũndũ wĩtagwo Ferdinando Manyara mũingĩre mũgithi ũyũ wa Kenya, mũikare nake ũguo ndangĩkinya mbere yaku tondũ nĩateng'eraga gũgũkĩra. No kĩrĩa wĩkaga nĩ ũmenyaga nĩ waheo privilege ya gũikarania na mũteng'eri ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩwe president. Ona ũngĩkorwo ũrĩ kĩmenyi rĩ, bata mũndũ atũmagĩra taũni kamũndũ. I have worked in quite a number of, I'm a consultant of multinational companies. Yes. Kĩongo wa bondi ĩno wenda gũkwĩra atĩrĩ bwana Kamau, na ngekĩra mabũrũri ma bũrũri because I'm patriotic. Ũngĩgathiĩ tũcemanie na Kamau na Kamau akorwo nĩ mũũgĩ no nĩ niĩ mũtongoria rĩ, ndũmagĩra ũgĩ wa Kamau gũthondeka policies cia ũrĩa tũreka. No, we do not compete, we complement. Note that word. Na kanitha wa, PA, wa PCA nĩ ndahunjagia kũrĩa wĩtagwo Regis Membry. Maandĩko maugaga buku-inĩ ya Isaia chapter 1 verses 18, come let us reason together, consultation not confrontation. Ndiũĩ kana wanyita ciugo icio. Ĩ, ndanyita. Consultation not, Not confrontation. Eh. The other thing, complementing not competing. So rĩu haha acoka rauga bũrũri president nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo militarization. Nĩ ndũ ĩyo. Nĩ atũmĩrire jeshi guothe nĩguo araugire militarization. Magacoka kuga atĩrĩrĩ atĩ president nĩ atigire gũtũmagĩra andũ a kawaida arĩa mathomete ikĩro itiganĩte, akĩambĩrĩria gũtũmagĩra kũhe jeshi wĩra. Na njũĩ ndakĩguo kiugo ũhoro wa KMC na Nairobi Metropolitan Service. Ũguo nĩguo bwana Gachagua araugire. No nake mũndũ wĩtagwo Martha Karua rĩ, Aramũcokeria atĩ araugire atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũmũke ũreherwo cai. Araugire atĩrĩrĩ, araugire nĩ wega gũkoragwo ũrĩ mũtongoria without pretense. It is better to be a leader without pretense. Ũkorwo wĩ mũtongoria ũtaretua. Ũtaretua. Aracoka arauga nĩ wega kũrũmagĩrĩra laws of social justice. Mawatho. Aracoka aroiga ona ciugo icio ndatũmĩra haha, it is good to consult, na principle of quitting yũkaga angĩkorwo nĩ wona ũrĩa mũkugaga nĩ ũkũrehe thĩna rĩ, Nĩguo. handũ ha mũgiane rĩ, eherera ũndũ ũcio ĩ, nĩgetha ndũgakĩrĩage mbeca cia bũrũri burĩ na ũheagwo gĩtĩo na njĩra ĩyo. Thank you, ndagĩtarĩ Paul Kibicho. Mũico mũico ũramaheire marks cihana atĩa? Nũ ũracindire? Hau no twakinya rĩu, twambe tũkinye hau mũico mũico. Tondũ ndĩrenda tũhũmũke. Handũ wakĩhũmũra itathiĩte ici ingĩ nacio ngũtwara kũ? Tũgũcokereria ũmuramure icio ingĩ na tũkĩrore mwĩroreri arauga atĩa, tondũ no nginya harĩ ũrĩa ũracinda. Nĩ ngũkũhe marks tondũ marks nĩndĩrakĩheanire ndĩ mwarimũ. Na tũrokire harĩ handũ hangĩ ndĩrakururĩire nĩ haha ũngĩrora, no tũrokire kiugo gĩtagwo leadership and and integrity. Twacokereria hau niho tũkuerera Thank you. ha leadership and and integrity. Thank you mũno mwĩroreri. Studio twĩna Dr. Paul Kibicho, HSC, QB AGIP IT independent thinker. Ndũkuagĩrwo meciria. Ndikuagĩrwo meciria. Thank you. Niĩ ndihana bunda ĩrĩa ĩkuaga nyamũ ĩno caragita na gũkũ thutha.